ni ceceni ya iNooro TV. Mamwe mamaria tukuharirie iNooro thaa 3. President umagatakateka a Kenya aria maumirire kwirorera monanio mabiraro cia rĩera-inĩ. Itapambana na wezi wale wanavunja pesa ya umma. Munini wa Odinga kuhinyiriria ikari ya Naikuru magaikiria Azimio kura agitetera wendo wa Odinga kuri bururi. Kura zetu tutachunga na tutawashinda na mbali. Atongoria a Kenya kwanza gutafania kampeni cia kumatha kura kaunti-ini cia Narok na Nandi. Na arimi a Nyeri na Kirinyaga kuheo mathomo ma urimi wa makorobia mugunda-ini wa Wambugu. Hadete wega thaa 3 ni mathaa ma gukumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura rito riakwa ni Winrose Wangui mmemerekia witu na ruthumi rwa ciko ni Njoki wa Shege. Tukiambiriria, President Uhuru Kenyatta ni anyitanire na makiri ma Kenya mwena wa Uhuru Gardens county ya Nairobi kwirorera monanio ma mbirarũ cia rĩera-inĩ mai-inĩ na thĩ nyũmũ. Mamwe ma maria monanĩtio ni ũtaramu wa honge ici wa kuhota gũtwarithia mĩthemba ĩtiganĩte ya ndege kũrũga kuma ndege ikĩũmbũka ta hĩndĩ ya bara na kuhoria mĩaki makĩhũthĩra ndege. Jenga Wambui nĩ aratarĩria. Thaa 4 cia rũcinĩ Uhuru Gardens county ya Nairobi, makiri ma Kenya mekinyitie monanio ma ndege cia rũhonge rwa mbirarũ na cia kambuni itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ. Ndege inya mũthemba wa MX2 ikiambĩrĩria kuonania ũtaramu wa twarithia ndege gũciũmbũkia. Handũ hothe, mwena wothe na video yothe. Video ya gubiana yore. Na ora irathi takaruka kuria rere-ini. Ruke nikyo gikeno kiria tuguka kwega. Ndio ndona. Ndio pera kuona. Ndetage paisi ugo siroka goko. Muno tiko maka ni gukena. Ni kuona capability ya jeshi. Eni thaa 6 cia mĩaraho monanio ma imwe cia ndege iria igwetereirwo na gĩkĩro kĩnene mambĩrĩria ma njati igĩrĩ mũthemba wa F5 cigĩteng'era gũkĩra mũgambo wacio, na ta haha ĩmwe yacio ikĩũmbũka thĩ hakuhĩ na mũingĩ na tiga mũrugumo wayo ũiguĩkĩte. Gutirio mĩonire kana kumenya kũrĩa ĩrorete ĩgĩthiĩ na ihenya rĩa kilomita 1,000 o ithaa. Jetire cia tukira haho guori. Cia kĩgereria mũno. Na nĩ cokire ciana ini andũ to tũiguire ta earthquake na twahahuka mũno. Tikariganĩre special hega tege goka kagamba chua nginya mwana arĩra rĩu. Thutha wa President Uhuru Kenyatta gwĩkinyia mbirarũ cia thĩ nyũmũ, aguthaitira nyamũ cia gĩthaka na arĩra-inĩ matitigĩtwo thutha wonania-inĩ wa ũtaramu wĩra-inĩ wao kuma ũmbũkia wa ndege, ng'ethanĩra na gwĩmia nyamũ cia gĩthaka